Mĩcemanio-inĩ yake na mũingĩ wa matũra ma Kiserian, Bulbul na Matasia, mũnini wa president augire kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩhotete gũkinyanĩria mogarũrũku mega ũtongoria-inĩ na ũteti-inĩ na njĩra ya kũrehe a Kenya mbathi-inĩ ĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo, Ruto augĩte makinya marĩa makinyũkĩtio rĩu maroneka marĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana thutha wa andũ amwe kuoneka makĩagĩra kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Jubilee gĩtĩo na kũingĩria maũndũ mangĩrehe ngayũkano. The politics of unity, we can compete, but we must not necessarily be enemies. We can compete and remain as friends. Ruto aririe mĩcemanio-inĩ na atongoria a matũra oro ũndũ ũmwe na aikari a kaunti ya Kajiado hamwe na arĩa makumagarĩte. Mũnini wa president nĩ gavana wa Turkana Josephat Nanok, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko na makĩria ma abunge 40. Sijawahi kuona rais ambaye anaondoka mamlakani lakini hataki kupatia ushukani mtu kutoka chama chake. I have never seen it. Hii serikali imekuwa serikali ya kinyama, serikali ya kuumiza ile watu ambaye walisaidia kuunda. Hao ndio wanaona ati hasla hawezi kuongoza Kenya. Mukisikia Sonko ni hasla, mnashindwa kufuata katiba ya nchi na mnatuambia mnatuletea BBI. First implement the current constitution before you think about changing the constitution. As hustlers, we are asking that please tushikane pamoja. Imebaki miezi 18, turudishe nchi yetu irudi kwa heshima, ikuje nchi ya rule of law, ile kila mmoja anafaa kuitwa Mkenya kama mwingine, ile maskini anakaa kwa meza ya kukawa pesa ya nchi, na tujihakikishe ya kwamba ukabila imekuwa ni kitu ya kutupa kwa kaburi la sahau. Icera-inĩ rĩu mũnini wa president nĩ eranĩire tabarĩra cia thirikari nene cia kwarahũra matũra ma kaunti ya Kajiado ta waki wa mabarabara, tabarĩra cia gũkuua na gũte maĩ ma gĩko matũra-inĩ ma Ngong, Ongata Rongai na Kiserian, na ũrĩa barabara imwe ingĩaramio nĩguo kũnina mũhatĩkano wa ngari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.